Matora-inĩ ma Mumoi hamwe na Kabazi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia nĩ mamwe ma matora marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nakuru. Na nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ĩgwete, ceceni njerũ cia borithi nĩ cirĩkĩtie gwakwo nĩguo kũhukia kaimana wagagu ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire icigo ici. Ni nyinyi sasa mtuambie vile mnataka na vile mnataka askari wahudumie, na sisi tuko tayari kwa kazi. Nyinyi tu mtupee kazi rahisi, utuambie walifu ni nani wanafanya mambo mbaya, na tuta respond in time. Hii nyumba si ya kutafutilia mhalifu, ya kuhakikisha kwamba ule mtu tunaweka huko hapo na makosa, lakini na wewe ukipatwa kwa mbaya utauliza nani? Mũingĩ wa matora maya nĩ ũgathĩrĩirie waki wa ceceni ici, ũkiuga matora maya makoragwo mũhaka-inĩ wa kaunti cia Baringo na Laikipia iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra cia ekinaĩ na ũthararu wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda. Watu wengi sasa wamefuga, hapo mbeleni hatujafuga zaidi ya ng'ombe 2 kwa sababu tulikuwa tunakaa na wasiwasi kesho itakuja kuchukuliwa. Naomba Mungu asaidie wewe, ulisaidia sisi kitu ya maana. Labda ile mtu haoni. Na kama mtu akisaidia wewe, asali yake ni nini? Nitarejesha mheshimiwa. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Gachobe ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri kũrĩa merĩire mũingĩ ũtungata mũkinyanĩru. Na sasa ile ukora kidogo iko hapa, sasa tunaomba ishe tuweze kufanya biashara yetu 24 hour economy.